Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni ya maai ya Thika Kinya augite guthundura kwa mutambo ucio ni kurehete wiguano gatagati ga kambuni iyo na ahuthiri a maai. Nitoricivite some complaint kana concerns kuma kuri customers aitu ati ni receive high bills na tugienda kumera ati nito thondekete mikakati mieri 3 mithiru ni turajirie guthoma mita citu na mobile. Kinya augite hau kabere marakoretwo magitwara guthoma mita cia maai iria ingithogwo na gucungiriria marihi matagiriire ma maai. System ya twinayo mita igithomwo ni mita reader arathoma mita na mobile akaenta figa hau na gatumwo na yatumwo riu guku office akahura mbica nayo ya mita iyo na tukamiganiria hamwe na readings nigetha kungigea na thina kana no to confirm na hindira customer witwoka no tukamuonia uria mita yake hana na ni ati readings iria tuhuthirite tukibill nicio ciriho. Kinya ni acungite muhera kuri ahuthiri a maai mwena ucio akiuga ni mahotete kuhurana na thina uria uragumiire uhuthiri wa mutambo ucio. System njeru ya njia ni kugiaga na tumaundu twa teething problem hau na haria oguo no ukorwo kuri na a few challenges which we are tackling one by one not nyingi na ni turehoka ati within 4-5 months customers me ko maikena to ni maria mukagira bill ciao ciri very accurate ondu fata wa system yo turarehire njeru ni ku ensure ati readings ni reliable na riu ningi customer nake no aka verify oka na ithu no tura verify na riu gutiri kwenta data manual guku yathomo in the field igoka ikaheanwo. Ahuthiri a maai mwena ucio ni moritio kurutithania wira na kambuni iyo gutigirira ni mamukira utungata mwega. Handu-ini ha Kameme TV getwo Wanjiku wa Waweru.